uria gugithiete na mbere uikarite haha kahinda kaigana atia ngwenda wambe ndaririe maritwa maku na umite ku. Yes, hamaritwa njitagwo Mose wa Kinyanjui. Nyumite mwena wa Nairobi ngoikurukaga o ndathie Juja, ona ni day student no ndathie Juja. Nyuma na krathi kia 12:30 na thaa ici ingirora thimu-ini yakwa ni thaa 8 na ndeka 2. Hingiririo haha ni nyuma bathi-ini ya Rofa ngoikurukaga kirathi haha Juja. Thaa ici ndingihota guthie, arutwo ni marurunganire ona meko mureditani na riu ona ndire ndiramenya wega mararungana niki no kuhinga mahingite bara. Jikarite haha more than 2 hours. Ndaikara haha na ndiramenya niki borithi mario bado mari no kurura but arutwo no marenderea kururungana miaki ni miakie na riu ona tariu ndiramenya riu thina wao niki tona ni ndirio comrade njigue thina wao menye niki menye ni turaiguithani no riu gukihingiriria andu barabara riu hau niho itoi riu moni makwa ni kuga ni mareka ni mara inconvenience andu no akorwo andu maiguaga through inconvenience tondu tariu if at all the authoritative aria marathikiri mateta mao mekuigua na mirurungano unamenya noyo njira mangiuka no riu kwa ihinda riri nie ndiye mararungana niki no ndathikiri mararamisi mao ni ngumenya ka ona twahingiririo ni